kwendete ni twendete inoro Kirinyaga gutari inoro tutigwe gukwega na kwoguo turiega ni kurite Kirinyaga na tukukina thayo ndari kuo juma atwarite muthiru gwitwacira wa Kiboi haria Mukinduri ni guthaka kwanyu kwura ni kwega pio Kirinyaga ni kwega ni mufavorite muno Kirinyaga ni bururi mwega by the way mai maingiara mathiaga ri batano ngirora njui nyingi korwo ciumite mwena wa Kirinyaga na koguo ni tu contribute ga mai maingi muno kuma Kirinyaga ona ni undu wa andu aria maturigiceirie koguo Kirinyaga ni tukirathime mwarora migunda ri ikomete ta guya wa ng'ondu tuga Kirinyaga Ngai agia kamuranga ri agia Kirinyaga tiri ta kamuranga nikio na Kirinyaga gwe flat na muranga ni kuri irima thank you muno karibu sana mheshimiwa asante sana na ndathie Kirinyaga no ngakiona macio ni makadamia mararimwo gadamia ici iyo ni avocado irarimwo ucio nake nyanya ngona ucio nake nyeni indo imeciri na we ni wechama ni wa ngirigaca ndocio urameciria ate to ni njiriga kuona ugikaya muno horo wigi kanyamu karia murimi arona undu wa mbere reke nyambe njuge ndathurwo kuthi Senate na ni njokagiria president na deputy president ngatho to niwe ni ngoragwo murutwo na mbemwe wa deputy president na gugitumi nyuagira gitete giake tondu gwiciria ni ndirona kuria ngira tuko tukithie ni ndanengero gite kia agriculture committee chairman na ndanengetwo nginya gite kinene ni president no nge mo request anengere gite kitura kia agriculture tondu ni ngoragwo murimi kama ni nene maga makandamia ni nene maga iria ni nene maga masani nyendagia kangeita ni nene maga kabwa kwoguo ni kaundu kothe geka murimi ni ngoragwo ngimenya na tariu warora muno karora murimi tariu Kirinyaga koro ni gutungicenje muturira wa murimi kurutia makandamia tasi marabinyiririo ni undu wamo makoretwo makibinyiririo na in fact kiria gitagwo twagirwo ni gukorwo tuna gazeti notice girwo ni kurutwo ni minister wa agriculture tondu EFA we ni undu wa kwagirithia makandamia pio uria twaragia kabwa kathondeko na in fact ira ni kuthindira thiaga ni ndireritwo ndute mbeca cia kwa mubuko na ngero deputy president ni ekuriba nyumba via America kundu kuna exponent muno ya kabwa kundu gweta ka Oregon na nduma aba ni kurani na kathene ira koguo muthi nduma aba ni ngumagara niketha tukoro tukimenya ubaro wa kabwa ngapu ni ire kundigitio bau tumenye kire gituma kandu aci marege kugura kabwa direct guku tona kuni tukwagirithia ngona tungibota gutithia murimi amakandamia makaga magembia mesiri maratunywo tondu Kirinyaga tutunyaga mesiri contract uga urendia tari tani igiri yokagiro tani igiri na maratugurira turi anime ukera gwate mesiri tani imwe ni raregirwo anga ukera go ni migonyo kuanga ni ndu gitarie andu acio ni maranegena muno ma Kirinyaga ni undu wa korwo makio mesiri muthemba ucio tuthondeke iria arimi a Kirinyaga ona tungikathi kumetia kura magakiraga ande mabwonete mageka mathabu makono tithio ngiumako na ni marithikagiria ni mathuranaga na kiboto tori mukora mundu ena thina ni tumaga mundu athurane uru ni undu wa kanyamu kararingi mundu aranengero koguo ni the passionate kucenjia muikariro wa muikari wa Kirinyaga na Kenya ngima ndiakunete gatheti ni wayandikitwo na ndiona ugikaya ukinegena ni undu wa makadamia na we ni wanjiriri bare no in fact ona wiro wothe uriteire haha riria ukaga guku ni uyu urenda gukama na thara wa Kamau wa Murango kwira gwa atiriri magwari matikoragwo ni ithe no mabitukani makoragwo ni ithe ona mwana cukuru wangithia athome gabituka mwana ucio koragwo community angi gwakoragwo wa nyina kwoguo ri riria ndasukumanire na in fact ona watho ucio ona tukiugaga kuna kurugamia mikana ya kwendia gandamia kuna watho kab 43 we senate already wako mina watho ucio kaimana tondu thutha wa gwika mathabu indu iria ciikagiriro mikana ndiuwe ni coincidence iri kuikorwo cia Mount Kenya ukaraga mawatho ra mingi muno ma kwendia kabwa ni kabwa kara kuma Mount Kenya mikana ya kwendia gandamia injithi mikana yo ni gandamia iri kuraga Mount Kenya ona ko ni gikuraga se patingi cia boruri no akora uri wigwa watho wa kwendia mbembe kana wa kwendia sukari watho wa kwendia igwa wa kuruga sukari kana watho wa kwendia ona indo icingi ciendagio tondu ku export ago nginya ngamira na mburi tokoro himo shimo ni tondu kahwa ni cash crop na nikyo ndiruga atiri kabesa ni ona mathaini wa shendi wanu ya EFA Act kabwa ni cash crop kindu gigwitwo masani ni cash crop
no kuna indo ingi korwo cash crop nginya sugarcane no itukorwo ciĩkĩrĩirwo watho ũcio na watho wothe wonaga ũkĩbingĩrĩria mũrĩmi ndakendie ũkoragwo wona karĩa nĩ mebandu watho wa ngandamia wokĩte warĩ mwega mũno bingo ũthio kama wa Karang'ethe tondu wendaga gukorwo kuna industries watho ũcio rĩrĩa waretirwo kĩingĩra rĩ ũkĩbe mandu mangĩ binya mũno tondu nĩ wagiri arĩmi a ngandamia nĩ magire kwendagia ngandamia magĩtuĩka nĩ cartel magĩũka makĩthondekera ka ubinya ubo koguo menda ngandamia igwe makuga mategũciĩgũra magũciĩgũra rĩ nĩ ũmenyaga ngandamia ingingi bakindu kiothe kingingi mamakĩria mũgũri mbei ithiaga thĩ rĩu magatwara mbei thĩ makabinyĩrĩria mũrĩmi rĩu nĩkĩo ũkoretwo ngiuga atĩ na nĩ ngoretwo ngina rwĩmbo rũu mũno watho ũcio nagĩrĩirwo nĩ kũthengio biũ mũndũ endagia ngandamia kũrĩa arenda gũciendia no nagũrĩra watho ũcio ũratuĩkire nĩ ũkuma ũkona ng'enda-inĩ andũ maingĩ nĩ marenda kuga nĩmo marutĩte wĩra ũcio na ndĩmakaga mũno nĩ ũrĩa ugaga wĩra nĩ aruta niĩ ngoragwo ngĩruta wĩra tondu ngoro yakwa ĩkoragwo ĩkĩenda gũcenjia mũikarĩre wa mũrĩmi ona korwo no kuo ũngĩthira tari wona tuna thina nginya wa thitima nyingi muno kathigiri ndo uma bane ngothi na kuria kungi transformer ndetho ndo nani nigujiraga andu makirinyaga maundu makinyanira oria mundu angenda kuga ni arekire ni okiuge ni arekire tondu wanjikuri ange gya thitima ri ngandamia inge gya mbeca ri murimi ugu rigu arenda onenda kumenya no raruta wira ucio murimi umwe wa ngandamia ni mundu mukuru kana aciari aitu aciari aitu ni makayaga makuga tutionaga kende tutire na mbeca muri ta senators buga ya senate mureciria ati uhoro wa akuru na kagwikira kanyamu muhuko akuru na mbeca ciakuru ni ndaretete mjandara ucio senate nginegena ni undu wa mbeca ciakuru ni origa kuna bile cia serithirio mieri 3 na ngicoka ngiuga nginya kwandikithio kwa andu akuru mandikithio thutha miaka 3 riu akora mukuru wandikithio akinyitio miaka 69 ndari a register no timuki miaka 70 na ndaka register nginya nginya kinye miaka 72 kogua kurwa yo kona mena thina no to thina wa kuru kiria Kamau ona korwo ni ona riu ngatheti-ini minister ya bana irandika andu makuthi kwambiria kuoya ndata ya andu acia kuru niketho korwo ki update ona ningoretwo ngiuga kubeo gwa kibandi thirikari ni twaga birth certificate kogua ni menyaga atiriri mwana wa murango ni akinye miaka 18 kibandi mundu agio ni korwo akiandikithia kiagio ni korwo gigukora muci tondu thirikari ina ndata ni amenya waciarirwo ri ukinye miaka 18 ri kibandi ukanenge na mwakuru ri ni uramenya mukuru waciarirwo miaka igana agikinye miaka 70 na giro nginya ni kunogia kiandikithia agirirwo ni mbia ciake acione mpesa-ini tondu ni akinye miaka 70 tondu akuru ni mingi muno marakorwo makigiika na to uguo na tukiroraga akuru ri tukoragwo na nginya cases nginya cia andu tara mari councillors matene twabe tukirio bill the wa senate maribo mbeca ciao riu makuite makathira mbando na gwituga ni ciekero budget-ini ndirario borwa maundu mabetukitio miaka 5 mithiru andu acio nginya muthe mbeca ciao na ni makurio na cimatire manengerwa koguo na tukirora nginya pension na mbeca cia kururi ni turore akuru mothe na general nginya marutaga wira na aya ma kawaida turuga kwandikithio ni ndiramerire nganirithio gogo inoro wakinya kwandikithia kuru Kirinyaga turi maruturura mothe to make sure ni mandikithio ni ketha makoma benefit na makoro makiona kindu thengi muno na tukiaragia horo wa mbeca na horo wa andu akuru he message ndirerwo haha Mheshimiwa Kamau wa Murango nguririkanie uhoro wigie senators mutetere aruti wira a county aingitiari he mishara undu wa mbere twambe twitikirani ati mbeca cia kuthie county ni koreitwo icerio kuthie county na ngwiciria ni koretwo kigwa na ngwiciria thirikari no ira kipambana gwiciria wiki ino mbia ni ciamberio ni ciagiro ni kuthie county no na ni ngoria ma governors tondu mbeca cia thi county ibana kurigana na priority mbeca iria cioka wona mwaruta mbeca cia ndawa ri ni marute arimi mawe aruti mawira itikambe ku divertwo kuri baringi maundu mangi aruti mawira matonete misara tondu kama muruti wa wira wa county muruti wa wira ucio umenye kungi ategemeagira mbicio ni ciarire bana cio nyumba nicio cia mirimo nicio cia guteithia cia school fees na maundu mangi riria cerithirio musara kwa kinya mweri mieri eri ni marakorwo mena thina muingi muno reke twari ogoro wama neguo good haya ni twagithio ni mundu etagwo bundi wa Carepain investment kore ya Kutus arauga mutongoria Kamau wa Murango is a born leader ati ni hindi ya mbere Kirinyaga igite na mundu ramatetera ni arathite na akauga ni guthurwo senator na riu ari ona undu ungi araratha wagite kia governor ithurano ciroka ajira ngwire uguo akorora uguo ni arona rucio rwaku utongoria-ini ni rucangararu
Asante sana. Nĩ mũretĩtwo mheshimiwa na Ndero Ngũthie nĩ Kinyua Iratu mena Ivasha andũ a mĩgũnda. Nĩ mũretĩtwo nĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua kũrĩa Nyĩrĩ kwaria ũhoro wa njohi. We nĩ wathire? Ndarĩ kũu ona ndĩ ũmwe wa contribute nĩ ũndũ wa njobi. Tondu reke ngwĩre kama gwakorwo kũ kĩndũ kĩratũninĩra rũrĩrĩ nĩ njobi cia Ivango. Ndĩragwa njobi cia Ivango tondu kũ njobi yenyuago iria nyuago irabu iria banagĩrwo license na kũ njobi cia Ivango. Na ni contribution yakwa ndugire njobi cia Ivango itiretagwo nĩ athĩni. Etha no yakuma Tanzania Uganda itiretagwo nĩ athĩni. Imwe koretwo ikiretwo nĩ andũ thirikari-inĩ, andũ mena ũhoti, andũ moĩkaine. Acio maretwo high net worth. No nake Rigathĩ wa Gachagua nĩ ugire atĩrĩrĩ, andũ arĩa mangiuga nĩ anene thirikari-inĩ nĩwe William Samoei Ruto, Japhet Koome, na gũtĩ wakoragwo na kĩganda kanene na interest thĩinĩ wa ithano. Kama ubingwe mwenda na andũ acio wagweta tia nyui matinyuaga tondu nĩ moya atĩrĩrĩ, ona matirete yo njũru mathiaga makagũra ĩrĩa njega harĩa magĩkorwo manyuaga. Ndekire ũguo ũndũ wa kĩaba mũno ndoririe kĩmwana kĩmwe my cousin kĩnyuaga piũ njobi icio ngĩmũria atĩrĩrĩ, tondu nĩ wanyua njobi ũguo rĩ, na nĩkĩo ndĩruga kuona kĩaba njobi ĩgũkũthũkia ini gũkĩndũ gĩtagwo cirrhosis. Njobi ĩno ĩte njega ini rĩaku nĩ rĩkũthira. Mwanake ũcio anjũririe atĩ ndamwĩra ini rĩake rĩrĩkũthira rĩ, akĩnjũria kuna batorĩ kwa gũkua nĩ ini rĩega akarĩbũthĩra na andũ ekĩrĩa kaburi-inĩ. Akĩnjĩra rĩake ini ekũrĩbũthĩra rĩthire takura cia mũndũ ũrĩa takura cia kĩoni ndarakwa. Akĩthiĩ irima agakorwo aninĩte ini rĩake biũ takura cia kĩoni. Koguo thĩna ũyũ ũrona wa njobi nĩ kũrendeka nginya andũ makorwo makĩthomithio mũno ũhoro ũkoniĩ njobi. Na njobi ici Ivango nĩ ikeretwo Kamau wa Kang'ethe. Mheshimiwa na ndũthekaga nĩ ũndũ ĩraria ũhoro wa ma. Njobi ici cithano ciaretwo rĩ nĩ iraretwo nĩ andũ maitũ makuma kĩrĩma nĩketha ciana citũ magĩthondeke mbia ciana citũ ithũke. Nĩwona rĩu ndathiĩ mũcemanio ũcio rĩ nĩ tũrugire na Kĩmani Icũng'wa nĩ ugire watho ũretwo thĩinĩ wa National Assembly na Senate tũbĩtũkie twĩkĩre Steve Rules atĩ tu point ona ngari ĩrĩa ĩnyitĩkaga ĩkuĩte njobi iria nini na andũ maitũ rĩ ĩgatuĩka forfeited ĩkorwo nĩ state yandĩkwo GK kana ĩbanwo thibitarĩ kana ĩbanwo kũrĩa ĩrĩkaga atĩ mawatho acio mathondekwo ũrĩa magĩrĩire nĩ tũkũrigĩrio ũnyui wa njobi o tũkĩmenyaga wega ciana citũ itinyuaga njobi nĩ ũndũ wa kwenda ingĩ nĩ mawĩra magire. Koguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ erĩ, tũkiriĩti mawĩra na tũhotomie njobi kaimana njobi ci Ivango. Rĩu harĩ maũndũ macio merĩ nĩ ũrĩkũ mwakuire na ũritũ, nĩ ũrĩkũ mwaiguithanĩria? Ndonio nginya governors marĩ kuo. Ũndũ wa mbere tũrĩiguanĩire atĩrĩrĩ nĩ twarĩ na OCS na nginya macibũ gũtingĩboteka gũtuĩke atĩ tarĩu nino ngwĩre arĩa marugaga njobi Kĩrĩnyaga gũtĩkorwo atĩ nĩ njũĩ na cibũ ndoĩ na OCS ndoĩ. Ũrĩa mekĩte cibũ nĩ kwera maroe mathiaga kwera nganga. Rĩu ũkamenya ũrĩa nĩ arugaga njobi ci Ivango nĩ endagia ndawa cia kũrebia bandũ bamũnyite ũkathiaga kuoya toro. Nona na nĩkĩo ũigirwe Deputy President yuga Japhet Koome mũnene wa borithi akiuga gũcenjia OCS kana mũborithi nĩ ũndũ nĩ arega kũnyita njobi atĩ arutwo kũndũ kũngĩ atwarwo kũngĩ rĩ nĩ kũthamia thĩna. Koguo akorwo njobi nĩ kũrugwo makĩrwo no nginya mathure kana nĩ njobi ĩgũikara kana no ĩgũikara. Tondũ nĩ ũboro wa ma nĩ atĩrĩrĩ borithi njobi na ndawa cia kũrebia ikoragwo ina thĩna nginya ũboro ũkoniĩ security. Tatiga ngũbe example wadi ĩmwe gwĩtwo Mũrindũko Icang'i primary wocimenia kabũrwo nĩ andũ wocimonia rĩikaria borithi nĩ moĩ matengĩmũnyita Itangi mundu akabũrwo atĩ nĩ mũrebi bakubĩ oragwo kũu nĩ South Kariama nĩ mũborithi. Nona mundu arakorwo atema ngĩthũ itũra rĩu na mabanga agĩithio kando ya barabara. Na warora nginya twatũra tũinaga ũboro wa criminal gangs. Criminal gangs ici thagwo mwĩcame makoragwo magĩterrorize andũ kutuci na kũrĩa kũngĩ makoragwo magĩka ũguo tondũ makoragwo makĩendia ndawa cia kũrebia na illicit brews makoragwo ma protection nĩkĩo wonaga kuona mathĩna tacio. Nĩ ũhoro wa mũritũ mũno, nĩ ũhoro wa kĩeha, ũhoro wa njohi na kũrehe insecurity thĩinĩ wa matũra. Studio mwĩroreri twĩna Kamau wa Mũrango, senator wa gũthurwo kũrĩa Kĩrĩnyaga, na ingĩra bunge ya Senate agĩtuĩka nĩwe chairman wa kamĩtĩ ya Ngirigaca. Mũhesha mbura nĩ yurĩte wega ngũcio ona andũ ngĩ nĩ mahandĩte irio ciaumĩra nĩ twĩkĩra fertilizer kana tũkĩenda nĩ twĩkĩra fertilizer. Nĩ mweheririe Njoroge aciĩtaga subsidy aciĩtaga thaitĩra
Ndicho ndasigo ritara mbere ndiramenya uguo ni gucitara. Thairira amita thairira subsidy thairira. Thairira. Njoroge na mishita thairira. No nginya ni mundu wa mwirire. Riu ri murenda atia na fertilizer munene. Fertilizer irona subsidy. Kira kia thengeire subsidy ri ni go subsidize ni mutura wa thiago. Na fertilizer ya thengire subsidy ri nine ndari nginya makombe-ini ma NCPB thagana na Mwea na fertilizer giuka no kuna kathina kebo na ndi mukariu na nyenda gukaria na tondu no wega njarie na ndikanyitwo uru kana iro ni siasa ndireka. National government ikaruta mbeca mabuko ikareta fertilizer ya subsidy yo ya thairira ikaretwo nginya makombe-ini thini wa county tari ukuma thagana ungithie party nene muno ya kuria Kithure kana uthie mwena wa Mwea Siagi-ini wakora wa Mwea wakora kiario boro wa Mwea kuna distance nene muno ithirikari nene yareta fertilizer ri yareta makombi-ini ma NCPB thini wa county ri ni ate kwagirwo ni gwikwo arimi amwe ndirari namo nginya matiragira fertilizer haroka karari-ini kindu mithenya ugacoka kona ni atigana nayo nuona liko inyetagirira tondu riu nayo raini ni nene muno no raini irakorwo nene niki ni undu andu maruma county ngima makabangira raini fertilizer na ni retiro thirikari mai mingi bari magatuika overwhelmed ara marandikithia fertilizer no county government na ndio county government ciothe itemiria oni ririku tondu thirikari ni areta fertilizer wa thini wa county na tondu mena marori takirinyaga ni njuri andari MC ni kwaguritwo marori na rangi mena mori ni county government yagirirwo ni kwa fertilizer yo imatware cukuru-ini kana imatware kwa cibu kuria meyandikithagia kana sub chief na bocha ciao moe fertilizer makamatwarira bakubi niketha arimi bote gukua fertilizer distance nini gutibata kwira gobata thabuni ni muboyo gutiba torete thaburete fertilizer NCPB thagana murimi akathia migire kuma Kithure akorwo mbeca cia kumigira irato fertilizer ikoro ina korwo nginya makiria kugura agrovetira ikondo kugwetwo Kithure koguo ndingira county government ni moite miri yao fertilizer yo kari riharitwo national government ni tuburanite na tuka make sure ni iroka na mamoerere matwarire murimi bakubi niketha mioe na reithi abote kubanda niketha tunyithie thogora wa irio fertilizer no nikoragwo tofauti na ya duka-ini in terms of muthondekere maciaro mayo no ndumwe na ma area duka-ini kana no bei tu iko tofauti ndingenda kuga ona no ikoragwo nginya injega makiria tondu rekaga ri fertilizer ni kuwe tuika formulated fertilizer tondu ndi murimi no uthondekero fertilizer tari kuingita go kaino mistake ya kubanda mbembe theri ya kone ya kabue ka balance tondu kabua gaciaraga matunda wakorwo ni fertilizer ya murimi tawa kabua kana mucere ikoragwo formulated to kando kugu fertilizer icio ni njega na ndicionete riu thogora ni mwega na fertilizer ni njega haya ndero ngugithia ni mundu etagwo Martin wa Murang'a Shato ni marerorera Martin wa Murang'a Shato thengi muno aranjira geithia Mheshimiwa Kamau wa Murago Senator wa Kirinyaga mundu ucio ngikujira ngugithia na ni arakenio ni wira waku ni mwalimu Eston kuma Mwea kwa Boga arajira Mheshimiwa Kamau wa Murago ni ararutira mwega farafara ya Kutus kio rugare tukebebe yari mirwo ni mushaina na agitiga marima no mitino farafara iyo ira senator agwete kaundu ni turari na gikaro na president na kuri ndo turari kanaire project ciothe ciamberiirio guti project yagerio ni gutiganirio ni ciagerio ni gukorwo ikiresume na ni ubaro wama uguo gukurerwo tondu kabarabara yo ndi mumithiu tondu yumite Kutus ikabetukira kundu kumaeke-ini kumera nginyo kwandu gugwitwo Kimbimbi na ni ndireboka immediately tondu mbura riu ni irurire bari eratenyeria contractor ni magiro ni korwo magicoka niketha mariki barabara icio tondu ni turage promise ro ni kurika tondu ni ciari nyambiririe haya good he mundu etagwo John ni atuma message ari kwanyu Kirinyaga ekwenda kumenya horo wa farafara ya Farisho Gatuya Kagumo niwe yo hihi Farisho Gatuya Kagumo na ni obondo ugatiriri yes please barabara ciothe ikuamite Kirinyaga kubana tongoria makirinyaga ni twari mucemanio na gugituika ciothe irugamite ni gukorwo ikirika na reke njuge oni tubana tatongoria tutingigitikira project ciambiririe tuike ni gukwama uria kuri ni ati reorganization tondu budget ni itiragiuka mweri wa gatandatu nigiuka mweri wa gatandatu ri ni kugo already barabara ciambirie contract yari banire
koguo kuna mukandarathi already ari munengere wira ucio tura expect mbura bare igukorwo igitenyeria barabara icio nimekuona andu magicokerera contractors makithina mbere na guciirikia haya ndenda tuhomuke no tajira atiriri ndakura ndari Kirinyaga na ndakenire muno by the way ndoni igigia stress na Nairobi ka Kirinyaga ugethi handu mushimi ucemani na investors andu ametagwo high net worth mundu na biacara ke urenda kuigirira ungimwira ke okena cio Kirinyaga eke atia undu wa mbere ndingimwira Kirinyaga kumaira mengi muno mundu angiruta no undu wa mbere angika ni guga kugura indo iria ari moni andu ma Kirinyaga na ciendie na njato ni njui koragwo ina bata koguo ndingimwira oke agure akorwo ni mucere wa Kirinyaga awendi to ni njui nwende ka kendo ta Dubai agure meciri ya Kirinyaga atware kundu gwito Baranja agure kabwa ga Kirinyaga atware ta kundirathi kwetha acio ndirathi ku ndirathi kwetha acio ai network nduma abandathi America tugiikara aba nawe ndweka na muthungu ni uri mona guku tukanamo acio no nginya ndingireta ndisamite pio ndirathi kwaria kithungu kiothe gia kiandia disa corona kia primary make sure andu investors ni moka tondu kabwa ndiredio ni deputy president yu chairman ndingikagwa tukagwa nawe na ndu urakiona ndirakinya ndurona riu ni ureba ngakurita na ni ndingirita ni undu ni twagucoti maundu ma kabwa ri ndingiteithia na njugaga tumunyaka kama gwa Kang'ethe minister wa education umete Mount Kenya Linturi chairman wa agriculture thini wa senate ni murango minister wa agriculture Linturi education chairman wa agriculture thini wa national assembly ni mutungara ni wa Tharaka Nithi deputy wakwa etagwo senator Mondege ni wa Embu irrigation PS ni wetagwo mugambini wa Mount Kenya tungiaga atia kuthondeka boro wa kirimi thini wa kuria tumite nikio ndirakwira nie ndathi kuria ndirathi wathi America urathire umuthi okay ndiroka na maundu magirite expo ndiroka na listiga no ya kulima kabwa ndimigirire metha-ini kuria kwa deputy president nderi rwathondeka maundu makabwa ndikie na kama maundu makabwa ndi mastandite kuma kuria karimagwo meeting ngathi nginya DMCC Njeberari ngono na kurathi na mbere nga compare na Masani na ngirikiria kwanja uyu boro wa fertilizer tondu ko ndarigania tondu wa kinjira mbeto ni njuba kwe gutinia ona counting ngimera kama thina mbere no turi na KTD me bango me ndanduku tuoneka ona mono magirire fertilizer ari miara makoragia Masani na kabwa mama twarire niketha nayo counting gitigiro ku good urathi mwena uri kwa America ndathi kundu gwetaga Portland Oregon gucemania na investors high net worth andu aria magura kabwa mothe thini wa thi maracemania ku ireto speciality coffee expo na kabwa gitu kwanja ga Kirinyaga mwaka muthiru twarutire kabwa tani milioni 30 Nyeri makiruta tani milioni 19 Murang'a ngwiciria ciari tani 12 na andu mangi mokite muno no rimu wa kabwa makubi matukira Mount Kenya ne kundu gwitwa Kericho na Nandi meba gwigutukira kabwa marimite kabwa muno kabwa ni karagira na nikio ndi ugorona nani ndi na kioguo ndingienda ri history kandiko page ngima ya kabwa kwagirithia igakorwo yandikitwo uboro wa Kamau Murango uri yakire ategiria andu akawa na nejo ni ugutoria ni thengi muno mwashima twambe twikirie na ureherwo kahua ndika waboi ni aketie mwaki How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Aina gimeno no ikalile muno wena kane kanini ogerera gima man hey tabai mukire haha heno horo mwega neguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ne twagwithia thogora wa booking hare buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro cio no wa ma ne tuthie inde mutwara kuri andu aya mari oh yes guku Top Care twaga booking ne 50 na mo mathogora ri ni gutinangia tutigirire we niwe gwatira buroti toina mugunda juja wa 595 na Jos kane 395,000 only tosherera roiro kana utohorera thimo namba niyo 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia.
My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Molfix can absorb and keep the liquid locked inside up to 30 times its weight. It stays dry, does not leak, and our babies do not get rashes. Come on, mothers. Try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. Dettol soap with germ defense gives you protection when it's cold. Germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Reu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro digital platform. Hĩndĩ waingĩrire ndege ngathiĩ Amerika. Hihi nĩũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri? Amerika rĩu gũtihana ũũ. Ani haica I watch you Inoro. Igua rĩkorwo rĩakanĩte rĩakwĩra ũngĩrwo kũu no ĩingĩra icua gwĩcia no wĩtĩkie ũcoke rĩu wĩingĩre winter nayo heho ĩkũgũthe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wagũcangire mũno Amerika? Heho Nancy. Heho ya Amerika ĩkĩrĩ yakĩnja. Nĩngwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inoro digital platform, YouTube na Facebook. Asante thegi muno muroreri hare hothe uri studio tuna mheshimiwa Kamau wa Murango, senator wa county ya Kirinyaga na chairman wa kamiti ya Girigasha kuria bunge-ini ya bururi na mweshi ndero atiriri nona fatara icio rogwa ya thirikari ungithima tukaini ni gukora kiendio na ndifatie iyo no ngari ya kwendio kwa andu maramendia duka-ini. Reka ngwire ni njui kuna mundu ranjiri atiriri uri andu mareka even farmers themselves mundu ndwe ti andu mothe mari maga migunda kuna mundu rathia ayandikithirie fertilizer kuri mugunda wake no ndu ringi wa mathina make kana maundu aena mori fertilizer agira ifiria katsoka kathia kamendia rithia kendia grovetini ko maundu amwe mebinya muno ku camp to ndingigira fertilizer ta yakwa njoke thie nyendia groveti no andu ma groveti mamenya ungenyitwo nayo ukimiendia ni haku ugona ukoro ni murimi urageririe urakwenderia ukoro nayo tu ukimiendia nduke-ini ugukorwo na thina munene muno tondu ni uru ona murimi angio fertilizer ni kaba athia ng'ang'ane kurima nayo tondu kurima guku thirikari irageria ri ni murimi irageria guteithia uguo ni mahitia kwendia fertilizer eno ya thirikari wakorwo nayo ni kuiya wiyite ya thirikari ni ureka kinyume kia watho na no gukorwo na thina munene muno. Asante. He mundu rajuria Kamau uria garana makadamia makahingurwo ri tondu ni meguthukira mugunda ni mahinge gwatuika rira Moses kuriugire ni arifuti ban ira arifutire trade ona kuna export ya trade no makandamia as a crop ikoragwo yanda ministry ya agriculture tondu watho ucio ari wa AFA Agricultural Food Authority kogu mundu ra turarumiriria niketha ekire gazeti ni mundu agwito CS wa agriculture Mithika Nturi ya kuga ni arifuti ban na nindie na mbere na watho kuithengia kaimana tondu riu ucio niguo ucio ndirarekereria kuithengia kaimana koguo muthenya uria agekira Kenya Gazette niketha nake trade minister kuria ete aria maguraga makandamia kuma na nja moke mamberia kugura na koguo no ndirakinyiriria ira ndirari obicini ndina mukora nduma guku no nguthie na kethie ndimwethe tondu ndu ndamberirie ndirenda gukawirikia aya by then na wekaga ni kugweta mheshimiwa ri we wira wa hakinya ni makadamia wira wa minister wa Girigasha uthiragira ha nigetha minister wa wonjoria undu ucio ni urahingicaga hanini ngarigwo Moses Kuria ni kiareka makadamia ini umenye riu nikionaga watho kithondeko ni wagiru ni gukorwo ukria tondu ngirora ri ino yari ban on export niguo ban on export of raw
makandamia niguo yes export ri ni trade no watho ri o under Agricultural and Food Authority under Katiba Schedule 2 AFA ikoragwo under Ministry of Agriculture nona koguo mundu uri agerirwo ni kungazeti watho ucio ni wambarario ni Minister wa Agriculture ucio ni wagio ni gwikira gazeti na ikire kiara ni wambararia ni ketha watho take root niguo okay uguo niguo kuri haya koguo uyu wa turedi ni etere murigo airport riu uyu wa trade ri wira wake ugutigwo acio atige gutigirwo riu thuguri ya makandamia no watho wagirirwo ni kungazetwo ni Minister of Agriculture. Aya thengio ne wacokiaga no watariria mwiroreri wakwa ukwenda kumenya macani namo by the way Kirinyaga ngai yandu amwe mbere nginya macani kahua miciri nyanya kwanyuna gagutibatara fertilizer no kuri matu wagirirwo ni kumenya mau akangethe rero igwa Kirinyaga kithe nduonaga ona Gikuyu maboyaga ngai wa Kirinyaga mwibere muboyaga ngai witu ona ndo akambu na Murang'a na ngwiciria ni moyo uguo na nikio ona gukurathime tondu ngai wa Kirinyaga no ucio ambete guthondeka Kirinyaga ni uhoro munene twarutia mucere tutiga kuota ka mugunda gatumaga kindu kwingire kana kingendekia na macani ni kurari na thina na ni ndirenda gukibe hope arimi ya macani fertilizer menderio ri mbia cia ikiuma arimi ni maratinitio tondu ni magirirwo ni kutinio ongunia ya fertilizer ciringi 500 iria manengeretwo ciringi 500 ni maratinitio mbeca icio ciothe ni KTDA koguo ndina payslip mwiru 100 ni mwenyewe ndathire ndiri mwariu na CEO wa etako Bwana Muthaura na njiri mucokerie ngatho tondu wakwaria ngwiciria ni ereirwo na twarie nake nginyira ngiuga ni turaragia nake na thimu na ranjira kwambiria umuthi ni mekwambiria gucokeria arimi mbeca ci maramatinetie tondu ngigitinia murimi mbeca kutu ciothe o bamwe fertilizer ndo itiriago riu ona ngikona wire fertilizer ke mutinie mbeca ciothe gutike ndu arona ri arimi ni mararirite muno no riu ni maracokerio mbeca ciao ni mekuribu icio maratinetie ni recovery ya fertilizer riu kuna hope maundu timoru koguo at least kuna kaundu kega ati ni megucokeria mbeca ciao thegimo na gatheti ira ni turonire KTD ta kuri na kaundu aga kuna thuthurio rathi na mbere kuna anga former directors current directors neta hari kaundu ya karathi na mbere kwa KTDA tikuo kwa macani icio nacio cia kinyanega kwa uhoro wacio mai mwena thina na mokweli haca ne kurete riu ni kurite no reka ngwire kundu kuria ukoragwo Kirinyaga tukorwo tuna njwe nyingi muno na no ngwire nginya kuna njwe nyingi cio ikoragwo kuna thina wa mai no thutha wa kurumiriria muno tuna project imwe ya mai yumite kundu gwitagwo Murateri itigarite transformer ira twara mai Kirinyaga Central imarete nginya ithimathithagana na mathi nginya Kandongu makabutagia mwena umwe wa kundu gwitagwo Kangai iyo transformer cioneka mai acio ni mekorwo magiteithia tondu ni undu wa treatment plant ni rathi wega to project ingi nguru muno itagwo Njukene Ngariama water project iyo project na thutha wa kurumiriria muno na ete kurumiriria gutina mberia ndaikeno thirikari ni ugire ni kumanengera milioni 280 niketha project iyo ya mai andu acio makoma kinywa mai tondu mwena wa Gisugu na kunjwe nyingi muno na kukuntina mwingi pio wa mai project iyo ya beyo mbia cia mbere ikuma 50 million thina ni kindu gitao conservator ani ndira mwandikiire maruira conservator wa mititu niketha maasi mathie marutwo baria marutiro intake imutito thiini no nginyo be marwa ni conservator wake gacira gagutwara material riu ndakwira approval ikarire ni ta mwe wa tene na tene riu kiuri ugira tumire njuke njire nyandikire marwa mundu egwitwo conservator ndiramwira nuora arigiriria andu manjukene Ngariama makome na service ya mai na ndiroria nginya macio mekiro institution cia thirikari na cukuru itiagio ni gwikirwo mai free koguo mbeca ibo ni marwa approval ni beo ni KFS conservator ni abane approval project yo ya mai amberiria andu acio magie mai kuna pesa twanengeriro cia kindu gitagwo nderiti nderiti ngithondekwo wega mai ri macio magiro ni gukira ndia mathie mutithi na magote gukinya nginya wa mumu then kuna mai ni ona ningoretwo ngirumiriria bana ta senita tondu mai ni umenyaga merago ni devolved ma ikireto Kirinyaga South East Water Project
maya ci magiro ni gwako damu ingi thi ya thiba maya ci mathia Samson manyuo murinduko South Ngariama mathie Nyankati gathigiriri nginya Tebere wega ni ati andu megwito African Development Bank ni maretirie proposal tuna mwiboko ni tukunengero mbeca icio no tuguthie na mbere na gukinyithia kungithie uguo Kirinyaga ng'ima ni yagea mai ma kunywa nginya mwena wa Mwea tecirie mwaka toyo andu mamwe manyuaga mai aria mumite Kanaru-ini mai mari mucere mathiururuka fertilizer na ndui magacoka makumira mwikirwa mwe akanywa mai acio no matumite ko kuona mirimo mingi muno koguo tungi sort project icio ndagweta na njire andu ma National Irrigation onamo njire andu mania mai aria matigirwo ni Strabag magathiba damu andu makianda kia damu ni magirwo ni kumanengera mai ma kunywa gicigirira kiu matiri mekira mai ni mathire toro ni ngumarikani magirwo ni ko magikira mai acio ya tumine uthina wa mai kaimana thiwa Kirinyaga ni andu wa mundu toy ni National Irrigation Authority to ni matigirwo damu riu ni Strabag mwena ni mwena wa kianda itagwo CSR Corporate Social Responsibility damu kianda kia damu ona ni gwake nginya intake mama samba sire mai tondu andu acio itura riu na ni ngora kama ni ngoragwo ngithiuruka tondu ndari nginya kwa minister wa health tondu twakirwo damu ri kuti kurwagiro raciaranira rwagiro bana rwagiro bana tarware twana kiriti riu netirekeria muno haria Sagana riu rwage na ruo kuu ni twagirirwo andu acio mairie damu iri na pati ona cia Mwea andu acio mabeo neti treated turigiririe rwage tuthengie murigo wa mirimu ire retagwo ni rwage kuma thibitari na kumanengera neti at least ni ketha makoma matekurika ni rwage neguo hau ni hega point yo ni ya bata muno ya rwage mweshimwa thengio Councillor Musheke ni akugeithia arauga Councillor Musheke geithia senator wa mine oyo ni mutongoria well networked and connected keep up Councillor Musheke anakusalimia sana. Thank you sana. Mundu ucio ngi nake ndona haha ni mundu uroria uhoro wa riri Kamau uria mucimwa wa Murango mucere wariganirwo niguo ni wao na Mwea niyo ya mubeire kura nyingi wariganirwo ni mucere ndiana riganirwo ni mucere tondu ungirora ndu wa mbere ona ngithio fertilizer ya mbere ndirakithagia ni fertilizer wa mucere guka Mwea no cio ni undu ndikitie wa keri ndi na rice bill nyendaga kwaria undu warika in fact ndi na rice bill iria agirwo ni gu classify ona gu mucere ta cash crop iria agirwo ni gu classify mucere tondu ndaike no mucere ukoragwo ni Kenya National Trading no mucere utikoragwo well anchored ki watho thini wa watho ria tore onaga mbembe ikirwo ni National Cereals and Produce Board na mucere ni cereal is a crop, is a subsistence crop itithagia andu maingi muno thutha wa mbembe mucere ni ukoragwo na bata muno niguo wa keri koguo ndi na rice bill na in fact mbere ya yukite no ndathi gwikara ndi na andu ma Mwea na ni igua ngaririo baro wa mai nginya makunyo ni andu wa andu ma Mwea ni twario baro wa barabara na rice bill nayo igwa kurikanania na maundu mothe ma mucere mathina ma mucere to ndira advocate koro kuona bondi to ria kabwa koro kena Coffee Board of Kenya kukoro kuona tea board of niko kuona tea board no mucere utikoro na bondi ya kumanage mucere niketha mucere ona mbere ya kurito kuma na nja bondi ino yakora consult ika make sure mucere wa Mwea ni muigana ukuo ni mugure kana ti mugure niketha development ya mucere mathina makoragwo mekuma mai makorwo makimanage ni bondi iyo koguo mucere ndi naguo haya nikurikia turarikia Sagana town kwa miaka mingi kwa matuko maingi ni yagire mai matheru ma kunywa uguo atongoria Kirinyaga murore horo wa mai ma Sagana town ni mundu atuma message ucio ungi nake aroria atiriri project ino ya Mwea airstrip Mwea ni kuri kawanja ka ndege nigekuro kagacirio makiria tondu riu nona wathie ku cemani na high net worth individuals kuri America umuthi magiwa ni meguka ri ugiuka nao ri makione haria megukiga ndege ciao kiu kingi ni kia riri ni mundu wa njira ngwire ugithurwo ri niwe kire campaign no kiuga ati wathurwo ndagitari aria mabutitwo county ni magucokio wira ni macokirio undu wa mbere ngwa makuga atiriri uguo tiguo ni ndiugire uguo ndugire ni megucokio wira tondu kama unjaragio undu ngabota ni tikabota ri ndiugaga nguga ndibota ndagitari aria mabutitwo wira mabutitwo wira ni county government ya mabutite na wiko ni kwari na cire igotini na
uria ndaugite ni ati nitugakorwo tugikinyiriria kiboto kia ndagitari acio na uria ninjikite bana ta senatary already committee-ini health ino itongoragio ni Mandago ina instruction na marwa ciakwa cia gukorwo ikithikiriria ndagitari acio tondu senate ikoragwo nyumba ya mitaratara kama wa murango maundu mothe ma agriculture meguka kuria thiri ndiri maundu mothe makoni health na mandagitari no mathire ku committee ya health koguo ni already ni mwandikire marwa na procedures ya senate no irathi na mbere na ni marikorwo magitwo ona magitio petitions ya very soon cia gutarĩria kwathie niketha mikaredi na senate niketha mathina mao makorwo makirorwo tondu iyo niyo njira ya kurora maundu senate ni nyumba ya mitaratara no enge nayo iriko ino gukunge kwa bunge yange Lower House iyo ni Lower House iyo ni koragwo Lower House Lower House iyo no nikorwo na mitaratara no ithuĩ tumasetagira example mwena ũyũ ũngĩ wa igũrũ marumirire ri wachimwari ndoke ngondithirie thabarĩ njega gũthiĩ Oregon kũrĩa Amerika Ngai agũtongorie akũgitĩre arĩa ũgũcemania nao magwĩtĩkĩre makũigue na mende ũrĩa ũkũmera tondũ wathiĩ ũkũhang'ĩra andũ a Kĩrĩnyaga ithe tiguo nguthi kubangina andu ma Kirinyaga na Kenya by the na utwethere na ona ni Kenya ni Kenya ngima na njire andu ma Kirinyaga na Kenya ngima ni ati ni wendi wakwa gucenjia muturire wa andu ria maikaraga na ni mathurire na wendo muingi muno na njugaga ni wendo muingi tondu mathurire police station ciothe na ni kionda gikeno thiri ria ndi naguo ni nikite mangobithirie miaka 5 koguo ni thiri ndirari wa miaka 5 iria mathurire niketha kungigakinya ibinda ringi riria rigikinya ri niguo ni mari menya kana kuria njagirwo ni gukorwo ndi mamenya kana ndirarutire wira kana ndi naruta riu judgment iri kuria iri andu makirinyaga no makiria ugu ni ati nini ndiritiga ndacenjia muturire ona korwo ndigacenjia muturire igana ku igana at least ndiricenjia gacunji undu mariugaga murango rirari senator ni acenjirie na nikio nditatiraga obisi uria onaga mundu gutengituka muthenya atingirite kioro ugu niguo obisi ya thirikari na niguo na program yacio di o muthenya ni nyigiraga obisi ithatu ngurani ni undu wa kurora maundu matiganite nginya make sure ni ndacenjia muturire wa andu makirinyaga na kuoguo ni nani no ngukwendithiria muthenya mwega ni wega ni kunjita ni tukwendete Kirinyaga next time ugiuka ugakingira murango nduyo na no ugiukiona ugikiona guceria matura ria utakioi Kirinyaga thengio muno nguciria ndirona ta hari undu mwena wako ni ndigitie no Ngai mwena waku kiugo uhoro mheshimiwa na ndakiro haha ni uracira wega endelea hivyo hivyo uyu ni munene SK kuma Mwea Ngurufani Mr Jagon ni watu marauga Senator Murango kwina doubting Thomases ati bei ya kahua ndingia batira do we plant more coffee or kiria ni kwa andu makona ngaja cia maundu Muraga wa Gimland Agencies arajirageithia Mheshimiwa Murango muno wira uria arutite kuma aingira ni wira uroneka ni wira wa muingi ni wira wa ma mwire akinyire oro hau no gena thabari njega ugithie kuria Amerika. Asante sana na ndugakiurire ku guthio thiko nini ucoke Kamaunda nakorwo ona ndite muthure mbere athuritwe MCA na ningu comment uboro wa barabara cia ndira ndari MCA ni barabara ndathondekaga na nginya mbeca ciakwa kuri cia thondekwo ni county no kama akorwo kukundu kungithio andu makathoma ni ati kiruga ni ndathondekire barabara ciothe cia kunyitanithia matura barabara ciothe barabara kiruga agacika ikorwo katikarite kena ndoro na nkacocoro no mundu akiumira gwake ndamekire sure ni ukumiria magetha ni ukubota kuthie ciana igithie cukuru tondu na mwandu acio mathurite na wendo munene muno ndathurwo ndi senator na kura 17,600 na 600 MCA na guti kundu ndacirirwo taritarire koguo ni nyendete andu akirinyaga na ningo marutira wira ndathie kuria kama wakangethe ona no ngugwethera kindu ndingikuretera tondu onawe thiini wa gukura kwa Murango no nyitete itemi inoro ni rikoretwo ririega muno ni nyonaga mukoragwo na ndikiega muno ma mohoro kuria matura-ini mathina ma muingi ni mamarutaga matena guoya na ugu niguo twendaga tondu ona ni tariu ni ngenaga riria njari njito positively niketha tubana tongoria tubote gwika atia no na njugaga maritwa ngirikiriria mathina ma Kirinyaga ri ndi maroraga ndengereirie muthweri ugaga atiriri
ngwe na kithweri ni ibuti ngwe ndio iwe ndogo ulimapo chutama ungithimiro ibuti wende kuririma wega ri tengereria ndukone riri nene wonaga riri ni riu ukuri morime ukirikia ndukamenya no mathina makirijaga ri ndira niguo ndimathimeire ndirona me mingi ndimarime kabora na ndinama miaka 5 ikithira maundu mekorwo magirite kabisa na ugithitha bari njaga na ngwihoka ugicoka ri ndugagikora tugicokete maandamano-ini tondu ndegure ta andu mecoka maandamano-ini twari thiguku ya Ramadhan uima ndingiuga maandamano-i matutondu Kamau reke twitikanirie ona tondu kinjiraga ndi wa thirikari ni ati gukindu gitagwo muciria no mirite ni ta ngondu ingaku ngio irio ucoke ukorwo murata guni woramire umwire agakwethithie ari gutwara go kuria rwatatete koguo thirikari ino reke tuge atiriri tondu ni yari na iri yari ku ni yari na andu manyitanire ri ndigwiciria nimo mangi bana solution ya mathina ra tunamo Kamau ni kurite fertilizer ni ukite mutunu wambiririe kugwa mundu mugi urenda kugwithia mbeirio eraga andu thii mukarime mbura niyo tari ukithe gutina manyeni mugunda mbembe itirakura ku ni kukwagirithia no ungikorwo mundu urakwira uthie barabara bandu bothie ukarime ni mutu arenda kugwithia kana ni thirikari arenda kugwithia naguo kiuria kiaga muno kwoguo ni ndingiuria maandamano ona tawe Kamau wa Kang'ethe ndia kuona maandamano koragwo na mathina ugiuka nginya wira-ini ni ukoragwo na wasiwasi nginya kuria ciana irathie cukuru ona wika biathara gaku karia uraruta gutira makania umwe na uriku no gakorwo gagituika affected na maandamano aya na no njuge ni guikarwo thi tondu president yugire kuiguithanirio guko mbunge maundu marora magire gukorwo makirorwo timu yao ni mathurite thirikari ni tukathura timu itu na ni ta muvira wathura timu yaku ketha kana yakwa ni yakona ndengikirongia kururi reke mathake wereta njamba ciaku ona ni munyaka ona gutondu no bote gutucinda tonda kube timu mbuthu koguo tutigatinde tukinganirira muno miario ni thie na mbere gutena iremithia ona president kugwithia mutukuma kuria urari Kamau ugoka 159 kile twakugwithia ni kuonia ni araruta wira ona mwana waku ikora tuika namba 50 atuike namba 30 wagiro ni kubura kana mukongjure ni kwoguo ri mwana uyu ni atige kuburwo tondu ni arageria kuthio na mbere mutuni ukugwa nginyo kinye ciringi gana niguo na ni uboro ma ni thenge macumana watetera thirikari yo muno ni mane thirikari ya president na deputy president asante sana ugetha bari njaga ugithie America ona ugicoka ukena madola ukena indo ucio bururi ni bururi mutongu muno wathi kundu ku indo wethe thoko ya indo ici turari makuria Kirinyaga thenge muno ucio ni Mheshimiwa Kamau wa Murango senator wa guthurwo kuria county ya Kirinyaga Njoroge wa Githinjiuka mwena Josephine Muriuki na mari na uhoro mwega muno wa mawira ja wa bururi mawira maja wa bururi mawira makuraya na mucie na kwaja kundu ta Saudi Arabia ndiraigua ni kuri andu aingi muno aira ni ngwenda tumenye uria mundu na mawira maya kuri nja wa bururi mawira ma kurehe madola ni njitwo Kamau wa Kang'ethe na titaguko kumago kuna kitu nimelan kwa hii life, my god, patience. Nimengoja hii driver's seat for 10 years. 10 years nimengoja. That is how long between the first time and now? Yes. Okay. God does not fumble with you. No. I'm telling you, Cynthia, like God alikaivia ka decide this is it for you. Like you've been waiting for this thing. You've been waiting for this, now I'm giving it to you. Stop listening to others. Stop wacha kusikiza. Mbona unasikiza vitu? So in whatever thing that you do, just be yourself and do the best. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital.